Septemba ya tariki 27 naguo mwaka niguo yo wa 2023 mĩario ya ũiguano nĩ thiĩte na mbere gũkũ cira wa mwĩkũĩrwo ũrĩa na kwĩrĩkana ũcira wa mwĩkũĩrwo ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ woragire kana nĩ wakorirwo gĩtabania njũragano na ũrĩa wacokire kũnyitwo mwena wa Kibra. Cira wake ũgĩthiĩ na mbere na gũtithanio igoti rĩkĩheana ndukũ 21 cia ũthuthuria na kũrĩa gũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo Kenya. Nĩ ndoka Mwerori wakwa nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku nĩ wa gũtwarithia wega ngĩkũra maitũ nĩ anjĩraga atĩ gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũ na rĩrĩa ngũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmemerekia nĩ ngwĩrire tuona cihanda wega mathaa maya nĩ ngũcokereria nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩ kũ thĩinĩ rĩa ĩrĩkũ ya mohoro mbere ndaya reke twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie tũgetanacoka gũkorwo tũkĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ na nitaweka macho yangu, hakuna hata shilingi moja inawekwa kwenda kwa mambo ya kuanzisha biashara mpya. Hiyo tuachane naye. Wacha ile shilingi yote itapatikana iende kwa nani? Kwa mkulima. Let us support our farmers. Our farmers are good people. They are hard. Munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ atarĩirie atĩ arĩmi a macani nĩ mekwamũkĩra bonathi ya macani rĩrĩ enyitĩtie mũthiũri kũhũrana na tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ ũyũ. Igoti nĩ rĩendekithĩtie mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mũthũrimi wa mathabu thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Eric Maigo athiĩ na mbere na kũhingĩrwo rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Nayo timu ya Harambee Stars kwĩgwatĩra tigiti wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Afrika mwaka wa 2027. Naguo mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission tũramemerekia kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Koguo no ũkorwo ũkĩenia na ithuĩ kũrĩ mwena Facebook nĩ @Mũthingi TV, kũrĩ mwena wa YouTube nĩ @Mũthingi TV. Tũtigĩre ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũrũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mahinda mothe tũngĩcemania nawe. Na ũnjĩte Kariuki wa Nduati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. Na nĩ atĩ kamĩtĩ ya gĩbũrũri na makĩria ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtuithania mĩario ya ũiguano nĩ ĩrĩkĩtie na kana nĩ thiĩte na mbere gũthikĩrĩria moni mahonge itiganĩte arĩa hamwe na anyiti itemi a sector itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere kana mũcemanio kana mĩario ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩtwarithio na mbere mwena wa Bomas mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo rũhonge rwa gũthaitĩra maabitha a borithi rwa IPOA nĩ rũhotire gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno na kuga atĩ nĩ rũkoretwo rũkĩnyitia mũthiũri harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matetera maabitha a borithi ona atĩ nĩ marabatara maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na kwendekithia rũhonge rwao rwa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mongererwo hinya harĩ kũruta wĩra wao. Gũkĩrĩ ũguo nacio kana naruo rũhonge rwa gũthaitĩra atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũkorirwo rũgĩkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno makiuga atĩ nĩ hinda ngarama ya mũtũrĩre ĩkorwo ĩkĩeheranio na ũteti. Maina wa Mũcũwe kũrĩa mwena wa Bomas na atũharĩrĩria riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgũtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya gĩbũrũri ĩgĩmaine na mĩario ya ũiguano, rũhonge rwa IPOA na rũrĩa rũnyabaraga mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi nĩ rũhoete kũheo hinya makĩria nĩguo rũhote gũtabania wĩigĩrĩrĩki wao na makĩria na kũhũrana na ciĩko cia borithi kũhũthĩra hinya makĩria, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũhutĩtie maabitha a borithi na gĩkĩro kĩnene, ĩndĩ makĩhoya thirikari ĩige kĩgĩna mwanya gĩa kũhũra njeki mĩtũrĩre yao. If the national government affirmative action fund can be enhanced and entrenched in the constitution, it can roll out and support the polycare centers within the police stations, therefore enhancing provision of security. Makĩria na ũguo nĩ makorirwo na ihinda iritũ kũihũria makinya marĩa matacũkĩirie maabitha a borithi kũhetũkĩra kũhũthĩra hinya hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Gũkũ Opiyo Wandayi akiuga 73 nĩcio ciandĩkithirio gũkũ, nao IPOA makĩheana namba yao ta ngũrani ĩkĩonekana kwĩyumĩria. But from your end, because you are financed by taxpayers to do exactly that, how many lives of Kenyans were lost from police brutality? The data that we have on deaths is 57. Not 73. Not 73. Okay. And this is how they are classified: 33, Nakuru 2, Nairobi 20, Kakamega 2. Makĩria na ũguo nĩ manyitire guoko watho wa mũigananio wa erĩ harĩ atatũ nĩguo kuongerera thĩinĩ wa woyani wa makurutu ma maabitha a borithi nĩguo kũrehe ũiganania, which is policing,
has comprised 10% of the total police strength. Mwena-inĩ wa rũhonge rwa NCIC nĩ rwendekithĩirie thirikari gũthũrima wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩ nĩ hamwe na gũka na mĩtaratara mĩrũmu ya kũhonia bũrũri ũyũ kumana na kĩronda gĩa gĩthurano kuona na hau gabere bũrũri-inĩ wagire gwetha kĩhonia mĩario-inĩ ya Kofi Annan ĩrĩa yekĩkire mwaka-inĩ wa 2008. Current National Dialogue Committee, this particular committee is a moment again for Kenya to be courageous enough and confront the past. But I want to say the reason why we've missed those opportunities is because when a moment comes for us to engage in reconciliation, it is only important if the politicians are unhappy. Atumia nao makirũgamĩrĩrwo nĩ maendeleo ya wanawake nĩ mendekithĩirie kamĩtĩ ĩno kwa mũtũrĩre na ũteti kuona ateti nĩ maũhũthĩrire hĩndĩ ya gĩthurano ũyũ macũngĩrĩro arĩ nĩ a Kenya aingĩ gũthiĩ na We would appreciate a separation of matters to do with cost of living and politics, because cost of living is affected by other external factors, such as we had a prolonged drought. Kamĩtĩ ĩno ya mĩro ya ũiguano ĩtigĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũmenyekana nĩ kũnengerana mendekithia ma kũgarũra gatiba ka mwaka wa 2010 kana nĩ gũteanĩria mendekithia ma anyiti itemi arĩa aingĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno. Gũkũ naguo thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhũrwo njeki nĩ anyiti itemi aingĩ makĩendekithia thirikari ĩke ũndũ igũrũ rĩgiĩ thogora ũyũ. Ngĩribotera Mũthingi TV kuma gũkũ Bomas of Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rekone Maina wa Mucoe. Jabadi tu Maina wa Mucoe thengio mũno nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na makĩria kuma mwena wa Bomas mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Tukiuma kũu tũthiĩ na mbere. Ntirigathe wa Gachagua mũthenya wa mũthĩ nĩ anyitanĩire na anyiti itemi matiganĩte itemi-inĩ rĩa kwarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte arĩ hamwe na gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme tũrĩa tũthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra atĩ Mũkenya na makĩria mũrĩmi wa macani nĩ akorwo akĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene akĩaria hingo ya kĩgomano gĩkĩ kana akĩaria hingo ya kĩgomano gĩkĩ. Munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ atarĩirie atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ nyitĩtie mũthiori kuona atĩ ikĩro itiganĩte rĩu macani nĩ makoretwo makĩamũkĩrwo na njĩra ya kwagĩrĩra kuona atĩ nginyanagia bonathi ĩrĩa rĩu arĩmi makoretwo makĩamũkĩra nĩ haicĩte gũkũ kiro ya macani ĩkĩrĩkana gũkorwo yabatĩrĩte kuma ciringi 41 nginyanagia 50 icigo itiganĩte. Rĩu nĩ atarĩirie atĩ bara ya kũhũrana na tũrĩa nĩme ndĩthirĩte manyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte nĩ megũtigĩrĩra nĩ mahukio ũndũ ũyũ. Bashia wa Mwangi nĩ aratarĩria riboti ĩno. Munini wa mũtongoria wa bũrũri ũmwe na gĩikaro merĩria anene a macani kũrĩa magũcemania mũciĩ-inĩ gwake Karen gũkũ Nairobi makĩarĩrĩria ũrĩa mangĩteithia mũrĩmi mũnini wa macani kwamũkĩra mbeca njega na iria ciagĩrĩire. Gachagua nĩ anĩrĩire kũrĩka kwa marĩhi ma bonathi arĩmi othe a macani kuma rĩrĩa macemanirie mũico mwena wa Kericho. We gather here today to announce the final payment of bonuses to our smallholder farmers under the Kenya Tea Development Agency. It is one of the most important occasions for the over 750,000 smallholders as we celebrate the gains made since the Kericho Tea Subsector Stakeholders Conference in July this year. Oho nĩ augire nĩ marakũngũĩra gũcoka kwa wĩigĩrĩrĩku sekta-inĩ ĩno ya macani torĩa thirikari ya Kenya Kwanza yeranĩire ciĩranĩro-inĩ ciao. We are proud that within 6 months Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake mwĩkũĩrwo wa njũragano na makĩria njũragano ya mũramati kĩgĩna thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's na ũrĩa ũĩkaine ta Eric Maigo egũthiĩ na mbere na kũhoria ũcũrũ wa kahinda ka ndukũ ingĩ 21 maya mokĩte thutha wa igoti gũkorwo rĩkĩrekereria itua rĩrĩ rĩrĩa ũthuthuria baranginya ũragĩthiĩ na mbere na gũtabanio. Mwĩkũĩrwo ũyũ no ũrĩa kũrerĩkana atĩ harĩ na ũkũrũ wa mĩaka 16 ekũirwo gũthĩcanga Eric Maigo tũhiũ mbere ya kũmũraga kuona atĩ mbica cia CCTV nĩ ironania akiuma gwake mũciĩ na gũcoka kũrũgĩa kana gũkũkwo kana we gũkorwo akĩrũga nginyanagia mũciĩ-inĩ ũrĩa mariganĩtie mbere yake gwĩthara. Maabitha borithi maugĩte atĩ thikũ ici nĩ ikũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtabania ũthuthuria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This matter in the next 2 weeks confirm their progress, and if indeed by then they could not have completed. But
court has powers to extend or enlarge the taint. In view of the charge facing the accused person, we are equally of the opinion that investigation should be thoroughly done. Was she before court prepared what happened in court 3 to her situation? Because it's the first time she's being arraigned in court. Yeah, so you can't use the same argument, counsel. Mr. Nduati, you wish to say something? You're not safe to say that the victims, the family of the deceased have a huge interest in this matter. This is a caution, is a very serious one. There is need to have investigations conducted properly, and for this reason I will allow the application by the investigating officer to hold the suspect for 21 days and she be taken to hospital for treatment. You mentioned this matter before this court on the 18th of October. Thank you. And good day. Good day. Haya, rĩu tũgĩthiĩ na mbere na makĩria riboti-inĩ ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa, na nĩ atĩ ũrĩmi ũyũ wa kahũa nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyiha na makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũkĩrĩkana atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo ũgĩtũngana na ihĩnga itiganĩte arĩ hamwe na brokers kana tũrĩa nĩme, oro hamwe na ningĩ arĩa maramagũrĩra makorwo makĩmagũrĩra na bei ya thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ rĩu cigana nĩ cigana. Haya, gũkĩrĩ ũguo na mbeũ njĩthĩ nĩ mateanĩirie na njĩra nene ũrĩmi wa kahũa thengia ya mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ nyitĩtie mũthia ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ kahũa nĩ gacokereria riri waguo, akiuga atĩ maũndũ nĩ matatũ: kahũa, iria na macani. Mwarĩ wa Njogu yaratarĩria. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a, ona thengia wa thirikari ya bũrũri gũkorwo na mĩbango ya kũgacĩrithia kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Arĩmi makiuga nĩ marabatara kũheo mũigana wa kahũa nĩguo macokererie ũrĩmi-inĩ ũyũ. Fertilizer ni bei kali for now, so unaona like kahawa haina pesa for now, lakini ukilinganisha na makadamia iko na pesa kuliko kahawa. Makiaria gĩcagi-inĩ gĩa Gĩthima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi amugĩte marĩ na guoya nĩ ũndũ ũrĩa kĩo kĩao gĩkoretwo gĩkĩũrĩra thĩ na kũmatiga makĩrĩa mathirĩ ona thengia wa kũrĩma kahũa. Ilikosa mtoto amekosa shule, mtoto amefukuzwa shule kwa maana mzazi ana karo. Mtoto na mdogo akienda nje akifukuzwa mwezi mzima, hata mtoto ya kiko takuta ameharibika, mtoto ya kiume unakuta ameharibika, lakini si makosa ya mtoto. Efastus Mwaura akoretwo arĩ mũrĩmi wa kahũa kwa mĩaka mĩingĩ na aroiga gwa kahinda ka mĩaka 40 mĩhĩtũku kahũa karĩ thahabu, na arĩmi nĩ mahotaga gũthomithia ciana ciao na gwaka manyũmba ma gũtũra makĩhũthĩra mbeca cia kahũa ngũrani na ũmũthĩ kũrĩ arĩmi matigĩtwo makĩrĩha mathirĩ. Mbeleni tukirima pesa yetu kwa njia mzuri, na tulikuwa tunasoma kwa njia ya rahisi sana. Watoto wetu walikuwa wamesoma. Saa hiyo ukienda kutembea katika hii area yangu utapata watoto wengi hawana degree, sababu tunalima kahawa, hatuna mshahara ya malipo inakuwa chini sana. Kenneth Murega nĩ mũndũ mwĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ na aroiga ye ndangĩambĩrĩria kũrĩma kahũa nĩ ũndũ onete aciari ake makĩnyarirĩka kahũa-inĩ. Unaweza lima kitu alafu unjui unaenda kusia nani? Usawaisikia hivyo? Hawa ni wasee juu sisi ukitupea haina faida, siwezi ingia kwa samba na hakuna pesa nitapata. Ukanipatia kahawa naenda nachoma makaa nauza na nitapata pesa. Mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Betty Maina arenda kũhe arĩmi mbeũ cia kũhanda kahũa cia gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ kahũa karĩa arĩmi makoretwo makĩhanda nĩ ga gĩkĩro kĩa thĩ na gatikoretwo gakĩruta maciaro mega. Kwetu tumeona wakulima wakienda waking'oa miti yao ya kahawa, tutatengeneza maneno ya kahawa, lakini tukiongea maneno ya kahawa sema tuangalie variety ya kahawa ambayo wakulima wetu wamepanda. Tunaona mapato ama production it's very low, so we must have to check at the yield from the production. Is a farmer producing what they are supposed to produce from one bush or one plant? Are they producing? Do we have the right variety, and are we producing to our maximum production? From there we need to watch out at the technologies we have in our factories.
Miro wa Shukana Recho wa Boini andu ethera maciarirwo kahwa-ini na makarererwo kuo na mugite matingenda kurima kahwa ni uria mathinikite kuona migunda ya kahwa ikoragwo iri kuraihu. So mali mtu anatuna tuseme from kwa shamba, lazima ukue kwa shamba, wanatoa kwa shamba kupeleka kwa factory, it's a distance. Kahawa haina bei for now. Juu ukipeleka kahawa kwa factory unapeleka na duthi, after kupeleka na duthi ile pesa after ile as in venye wanapeananga after kupeleka zenye ulilipa duthi, zenye buy fertilizer, analyze that, hakuna kitu na get. Kirifotera Muthingi TV nie titagwo Ng'endo wa Njogu. Thegio mwari wa Njogu ni undu wa riboti yo makiria maruti wira 300 na makiria kuma kambuni-ini ya Petroleum Board of Kenya ni mareketie kuria minister wa urimi guku bururi-ini Mithika Linturi aigirire na makiria ndereti yao gukorwo matamukirite kigina kiao kana kigina kiao gia pension na kiria mugite ati riu gikinyite mwigana wa ciringi bilioni 2.3 kana bilioni 2.5 kigina kiria matakoretwo makiamukira gwa kahinda ka miaka 13 ukiri uguo ni matariria ati ni makinyite handu makanogana ningi aingi ao ni akuru na makauga ati ni undu wa gutigirira ati no mahinyiriria ngoro ritana riao riria Mithika Linturi etikire kuigirira undu uyu mwana no makorwo makiamuka matukuma aruti wira makiria ma 300 tondu wa mpia cia njovera iria matarivitwo akavinda ka miaka 13. Haron Tinga uria ni mwandiki munene wa Joint Pensioners Group niraikia ritana kwi mutongoria wa bururi President William Ruto amateithia niguo mavote kugia mpesa ciao iria maigithitie niguo makavota guthie na mbere na muturire wao. Gia kumakania ni ati thutha wa miaka 13 andu engi ni makuite tondu wa kuremwo ni kuriva marithi ma thibitari igicungiriria mose mbia cia ngombo ngana kwendia indo ciao niguo mavote gutura. Mimi naitwa Haron Tinga, mimi ndio secretary wa Joint Pensioners Group. Rais wa Kenya ya kwamba our pensioners wako 327 kwa sababu ya changamoto zile wamepitia, pesa yao waliweka kwa hazina ili waweze wakapata kujikimu wamekufa. Tumepoteza watu 80. You can imagine kupoteza ya magonjwa kidogo kidogo ambaye wangeweza kujitibu kama wangekuwa na pesa. Wengi wao walichukua loans kutoka kwa bank against their savings. Lakini ajabu ni ya kwamba mali yao yameuzwa kwa sababu tangu pension ikose kulipwa miaka 13 hakuna njia nyingine wangeweza kuservice ile loan. Samuel Mumanyi umwe wa aria magirirwe kurivwa mbia ino ni araria ena ururu mwingi akiwa gitumia guthie kampuni-ri iyo ni tondu niko marutire wira endere mari andu ethi nirathi na mbere kwereithia uria kampuni iyo yagacirite na niko maigithitie mbia ciao. Mr. Samuel Mumanyi Ainda, I'm a pensioner of Petroleum Board. We are here today as pensioners of Petroleum Board. Excited to come here where we worked. We worked during our youthful years. I believe we worked and we worked hard and we did a lot of exemplary work. During our time, the board was doing well. It is a board which was earning a lot of foreign exchange for this country. And in our time, we saved our money in our pension scheme. Grace Langa, uria ni shosho na ni aravoya President William Ruto amarire mbia ciao tondu wa uria athinikite na ciana cia mwana wake uria wirega kuvuruka na wanake ni muraru na atingivota guthie thibitari tondu wa kwaga mbia. Nangu mimi naitwa Grace Langa. Na mimi naomba Ruto atupatie pesa yetu pension. Tumeteseka na mimi sina bwana, mimi niko na watoto, iko mtoto wangu alikufa kawacha watoto na hakuna kitu mimi napea. Na mimi naomba Ruto akujitibu kichwa aliniuma mpaka meno yangu akatoka.
Watoto hakuna kazi, watoto wamesaa nyumbani kwa sababu ukosa hata kazi. Mutumia wa Ndigwa Julian Kerubo ni aratario yathinikire thutha wa muthuri wake kuvuruka. Julian ni wendirie mugunda wake niguo avote guthomithia ciana ciake na nginya wanake ni murwaru na atingivota gwetwara thibitari tondu wa kwaga mbia. Na mimi naitwa Julian Kerubo Nyachio Shadrack. Mzee wangu alikuwa anafanya kazi na Paredram Board. Pesa ya pension imekaa, nimepitia shida mingi na watoto, kulea watoto. Paka ikabidi nikachukua title yangu ya plot yenye tulikuwa tumenunua, nikapeana title, nikapewa pesa, nikaweza kusomesha watoto. Mimi naomba President Ruto atusaidie tupate pesa ya pension. Tumepitia changamoto nyingi. Kwanza mimi saa hii ni mgonjwa, natakikana kuenda hospitali niweze kutibiwa, hii goita inanisumbua. Sina pesa, ninalia na uchumi ni yetu. Pesa ya ni pesa yaga akaniachia watoto na nimengangana na shida. Ngerivotera Muthingi TV mbeta. Aya, thank you muno mundu gwitu mwendeni undu wa riboti na ni ugututwara kahinda-ini gaitu ka mbere ga guikiria twambe tuikirie mundu getikire guthira mitambo ni amune turacokereria na riboti makiria guku ni kwa Muthingi TV. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukuri biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. Uka tutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Muthingi ni hindi turawamba nona tukiwambaga ndi haha gwikira uira ati muthingi uria turamba wihandite ka ta ihiga ria nyaigi. Nitanagira nanie muthoni wa Wambugu thiini wa tabarira ya igaguriro guku kwa Muthingi TV kihumo ria gutherema. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa sukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithue AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition ndi mutaramu wa mirire miega kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe ithathatu mugwanja igiri kenda kenda na no tucerere wabici-ini citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-ini ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kurumarira hamwe na ithuĩ twikumenyithia utoria bũrũri wa Kenya ũragithii na mbere na kwĩriũnga tugithiriu na mbere ni ati airĩtu aingĩ na makĩria
Thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩ makoragwo makĩgerera kahinda karitũ na makĩria kumanagia na kahinda kau ka mweri ũndũ ũrĩa makoragwo makiuga atĩ rĩngĩ nĩ maremagwo nĩ gwĩthema. Gũkĩrĩ ũguo ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie magĩe na kamweke kwamũkĩra gĩthomo ngũrani na kĩrĩa gĩkũmateithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wamahũra njeki na gũtigĩrĩra nĩ wamahumba gĩconoko kumanagia na kahinda gaka kao ka o mweri. Gwa kahinda ka matukũ ma thaa ici thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, kahinda ka mweri kũrĩ airĩtu kaingĩ yonekanaga ĩ njũru na ya gĩconoko harĩ airĩtu, kũrĩa gũtũmaga airĩtu na atumia arĩa marĩ mĩaka-inĩ yao ya gũkũra kũhitha ũhoro wa kahinda kao. Hygiene and what is touching us more is the removal or the distribution of sanitary towels which is moving from the schools and going to the ministries of gender. It is a good thing, but also it has its drawback. We are wondering that how will that be monitored? How will that be impactful in case when it comes to distribution? Because teachers are the ones who are very aware of the sanitary towels and the vulnerable children who need them most. Kũringana na Fidelis Wambui, ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa Young Human Initiative, augĩte atĩ ikinya rĩa gũthomithia arutani arũme nĩ gũtwarithia na mbere ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũnina gĩconoko gĩa kahinda ka mweri kũrĩ airĩtu. Today we are here on a training with teachers in terms of child protection in regards to gender-based violence. The reasons why we are having teachers, we have realized that those are number one stakeholders that we need to work with. Rĩu arimũ arũme a thukuru cia thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru nĩ marathoma ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na maũndũ megiĩ kahinda ka mweri ka airĩtu. Ũhoro ũyũ wanjĩrĩirio nĩ Nairobi Women Hospital na Young Woman Initiative ĩrĩa ĩrenda gũteithia arũme kũhona kahinda ka mweri kũrĩ initiatives in schools like Gender Violence Recovery Center of Nairobi Women at Yawi, sensitizing Nakuru, where on gender-based violence against children in school. Augĩte arũme nĩ mabatiĩ gũteithagĩrĩria airĩtu rĩrĩa marĩ na kahinda kao ka mweri matekũigua thoni. Kũringana na ũtari wa thirikari, no gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana gĩa atumia na airĩtu arĩa maikaraga gĩcagi na gĩcunjĩ kĩa 65 arĩa maikaraga mataũni-inĩ makoragwo na ũhoti wa kũhũthĩra taurũ cia ũtheru. Supplement is it's supposed to add iron in their body. As we know, as a girl is going through menstruation, we tend to lose a lot of blood. And because of even the lifestyle that we have indulged ourselves in, the foods that we're eating, they might not be getting enough iron. So the government has seen it's important to supplement, to give them supplements so that they can have this iron in their body. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yuni wa Wambui. Thengio mũno mũndũ riboti thikĩrĩria riboti haha gwatinda gĩkeno na ndũhiũ na makĩria itũũra-inĩ rĩa Kinyakĩrũ Ndia gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo wa mĩaka 76 gũcokereria mũciĩ gwake na nĩ thutha wake gũkorwo agĩtũmĩkĩra kĩoho kĩa mĩaka 10. Mũthuri ũyũ no ũrĩa ũĩkaine ta Joseph Mũrĩithi kũrerĩkana atĩ aikirio ngono na makĩria gũgĩkwĩrwo atĩ nĩ ahahamire kairĩtu kamwe kĩmwĩrĩ na kũrĩa ohetwo maisha, no thutha wake gũkorwo agĩcokia cira igoti-inĩ gũkĩrĩkana atĩ ekuohwo kana kĩoho gĩake ĩkĩnyihio nginyanagia na mĩaka 10. Joseph ndanatigĩrĩra gũkena kuona atĩ agĩcokereria mũciĩ nĩ akorire maũndũ maingĩ mũno makoretwo magarũrũkĩte gũkũ ciana ciake ikĩaga kũhitha gĩkeno kĩao gĩa kuga atĩ matiarĩ na mwĩhoko nĩ mangĩonire baba wao rĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo ti Joan wa Irimũ wa Kĩmani. Ngemi na ndũhiũ hamwe na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani mũciĩ-inĩ kwa Joseph Mũrĩithi Macharia itũũra-inĩ rĩa Magetha ndĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Bamĩrĩ yake hamwe na andũ a itũũra magĩkenera gũcoka gwake mũciĩ thutha wa mĩaka 10. Joseph Mũrĩithi wa Macharia ndiĩ gũkũ rĩu no ndũikarire njera mĩaka 10 ngo miaka 10 gacoka ngo kĩoho kĩa maisha
Mũrĩithi wa ũkũrũ wa mĩaka 76 athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyita mwana kĩa hinya na akĩohwo mĩaka 10 njera-inĩ ya King'ong'o. Anjirie twana tũrĩa arerete gũkũ mũciĩ ũyũ ekĩrĩte kabuti-inĩ gake nĩ tũingĩ, na rĩu nĩ gwatuĩka nĩ ekĩte maũndũ marĩa atereka, akĩnjĩra ndathi borithi menye kana ũhoro ũcio nĩ wa ma sister tondũ nĩguo atũranjĩtaga, akĩnja sister ndathi kinya kuo ndetwara. Rĩu niĩ ona kĩeha kĩrĩa ũndũ mũrona ngĩrĩra nĩ ũrĩa anjĩrire athiĩ kuo acoke na ndacokire, twacukire kũigua nĩ oho mĩaka 10. Ndagĩka ya mũico rĩrĩa acokire aturwo tũkiuga nĩ oho maica. Na kuona gũtiarĩ na uma wa gĩko gĩkĩ agĩcokia cira riko kũrĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩa mũtuĩrĩire kĩoho kĩa maica. Maica ndĩraruta yatirwo mĩaka 10. Mĩaka 10 twathiĩ harĩ we irakorwo nĩ mĩthiru na ĩkahĩtũka rĩu nĩ mũmena faini yakwa. Mũrĩithi ndakuire ngoro ĩndĩ agĩcokia cira igoti-inĩ o rĩngĩ na hau akĩoherwo kĩoho kĩa maica na agĩtigĩrwo atungate kĩoho kĩa mĩaka 10. Rĩu rĩu na makĩtwo ndĩrarutire kuo rĩu ndĩ gũkũ rĩu ndakinya gũkũ mũciĩ rĩu ndĩratũire kũu. Kũringana na mũrĩithi nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo nĩ anyita mwana kĩa hinya na nĩkĩo igoti rĩatuire itua rĩa kũmũrekereria, akiuga we nĩ arĩkĩtie kuohera arĩa mamũbangĩire njama ĩyo. Marĩ mahĩtia ma kũigĩrĩrwo rĩu hau nĩ matuire ũguo rĩu marakiuga ũndũ rĩu nĩ moka rĩu maranjĩra rĩu bwagĩrĩirwo nĩ ũinũke mũrehe rĩu ciothe ciathira nĩnjuaga ndamoheire na Ngai ũnjĩtĩkie nĩ ndamohera. Mĩaka 10 njera-inĩ ya King'ong'o, mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ mũrĩithi amu ndakoretwo akĩonana na bamĩrĩ yake. Mwana ici kwa irarega gũka ndaciĩtĩte irarega gũka ciagũka nĩ wamenya ndacoka ũguo ndagĩcoka ũguo niĩ ndakiuga haya reke ndĩgĩkome tu na gũkoma kũu nĩ ndagũkoma rĩu ta mũndũ ũtarenda gũkoma thibitarĩ wandaugĩte ngome o kũu njaugĩte ngome o. No kĩrĩa kĩmũkenetie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcokereria mũciĩ kũrĩa akorete maũndũ maingĩ nĩ macenjetie na ona andũ amwe a bamĩrĩ yake ndaramakũna wega. Austin Irũgũ nĩ mũriũ ũrĩa mũkũrũ harĩ bamĩrĩ ĩno na ona ageria kwaria no maithori ma gĩkeno, akiuga nĩ hakinyĩte handũ makaga mwĩhoko wa gũcoka kwa ithe magĩciria akwĩrĩire njera, no mũthenya wa ũmũthĩ mareharĩria kũmuona rĩngĩ mũciĩ-inĩ wao. Tũraitu ĩkwa mĩritũ mũno nĩ kũmenya baba gũkua akuĩte akuire njera mĩaka yake bati Ngai no mwega tukoka tũkĩhoya piu tondũ bamĩrĩ nĩ andũ metĩkĩtie Ngai. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngetwo Wairimũ wa Kimani. Uma nĩ atĩ ndagĩka ya mũthia kana ndagĩka ya mũthia kĩhoto no mũhaka gĩtigĩrĩre atĩ nĩ kĩarũgama. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo ti Joan Wairimũ wa Kimani nĩ ũndũ wa riboti. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ na arutwo 22 kumanagia kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ matanyĩte rĩu gũkorwo makĩamũkĩra kana gũkorwo magĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Australia nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra gĩthomo kĩao na makĩria arĩa marĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ gavana wa kaunti ĩno na ũrĩa ũĩkaine ta Wesley Rotich, akiuga atĩ ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio arĩ hamwe na aciari gũkorwo makĩnyitana na ningĩ thirikari ya kaunti gũkorwo ĩteithio ũrĩa wagĩrĩire. Maya mokĩte rĩrĩ nayo nĩ gĩcuo arĩ kaunti ĩrĩa mariganĩtie na kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kuonekana gũkorwo ĩgĩkuo kana ĩkĩnyitwo na njĩra nene nĩ makũmbĩ magĩkanaga atĩ mbeca cia gũtwara arutwo magathomere bũrũri-inĩ wa nanja na makĩria bũrũri-inĩ wa Finland kwĩrĩkanaga atĩ acio kũrĩ gĩkiumio nĩ kaunti ya Uasin Gishu. Going to get 100 for this university. We are getting another 100 for Torrance. Na hiyo university ya America yenye tulipeleka vijana watatu, we have another 12 going.
wametupatia 42 scholarships, hiyo 62%, 42 and we have 12, so we still have a lot of it. We have done 22 to Canada. Mimi mwenyewe nilienda ya Canada. At least Canada naweza sema this decision ya Pepe is personal. Nikasema kama ni kuanguka waache nianguke, na kama ni kupona watu wapone. Kwa sababu ni kukatazwa tu. Nikasema ile kitu mzungu anaweza nimaliza ni kunikataza. It is open. Ungeona wamama wenye walikuwa wanasimama hapa ni wamama both hustlers na matajiri, kila mtu anaenda. Hakuna mtu anafungiwa. It's the program for the poor, for the rich, for the short, for the tall, for everyone. Kila mtu akuje. You are ready, kanyaga hapa kesho. Ofisi uta apply, the universities respect me, you can even get your letter within 24 hours. Kama ya US is 24 hours. Wengine tulijaribu kutumia agents, lakini hatukuweza. Pesa ambayo inahitajika huko, sijui inahitaji uuze shamba kiasi gani ndio itoshe agent. But because of our beloved governor, today we are here. Hatukuitishwa hiyo bank statement thing. We still have other parents who want their students to go up to Australia or anywhere else. Haya, tugithire na mbere ni ati ni kurokire githagathago mwena wa Shalom Mawingu mugonda-ini wa IDP na kuria kanitha wa Akurino urokire kumomorwo ni andu matoekaine gukirikana ati riu kuri na andu marenda kwihahamira mugondo uria kanitha uyu ukoragwo ukomeire kurerikana ati riri tiria mbere kuona ati itang'auro hamwe na andu megatu bururi-ini ni monekanite kuonania nyota ya kwenda mugondo uyu riu anyitite mioro hamwe na Akurino aria matungataga kanitha-ini ucio magikwira ati jama ya wici wa mugondo uyu iratabanio kumanagia na maundu matiganite. Riu ni moritie President William Ruto etikire kuingirira horo hamwe na urugamiri wa thirikari ya kaunti ya Naikuru. Kurokire githagathago mugondo-ini wa Thamia Barasha mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 mwena wa Shalom Mawingu Orkarao thutha wa kanitha umwe ukoretwo mugondo-ini ucio kumomorwo ni nyanake. Niko hapa katika shamba la Shalom ambalo tulikuwa tumenunua kama IDP. Kanitha ucio urathomagwo ni Akurino na wakirwo thutha wa etharie ngũĩ acio guthamirio mugondo-ini ucio wa eka 169. Kama hapa hatutatoshea kurudi zote ama kupasuana haka kashamba kadogo kadogo haiwezi toshea. Tukapea mamlaka uwezo Mr. Chairman Peter Kariuki ili aweze kuuza hili shamba na kila mtu apate kitu yake kwa mfuko, afanye jambo lingine, kwa sababu lile na makusudi iliyofanya tununue hapa tulishaitimiza. Andu 65 nio matonire migunda mwena wa yumiriria Laikipia kuria thirikari yagurire ethari ngũĩ acio migunda eka 2 na kuotoro mundu thutha wa kuona ethari ngũĩ acio the matingiganire mugonda-ini ucio wa Shalom Mawingu. Na tayari hii shamba vile mnavyotuona hapa imeuzwa tayari, lakini kumekuwa na kundi kidogo kidogo ambaye wanapinga, na siku ya leo kama wana Levai tumeamua kuja na kutoa kanisa letu kwa sababu serikali ilitubariki na mashamba na tumepeleka hii shamba huko upandi wa Yomererie. Andu acio nio mareganite na wendio wa mugondo ucio nginyagia magurirwo mugondo utaru nao na kwaga uguo magawirwo mugondo kuma Wingu. Ngucanio icio ni icũngĩrĩirie atongoria a wathani kuma Nyandarua Central guthamio na kahindinio kau maabitha a thirikari ni mekinyĩtio mwena ucio niguo kwaranĩria na ethari ngũĩ acio niguo mamenye kĩhonia kĩa ndeto ĩyo. Kuna wale ambao wamejitenga wanasema ya kwamba shamba lisiuzwe. Tunauliza serikali, hii shamba tutagawiwa miguu ngapi kwa ngapi? Hata kama tuseme ni kaburi ndio tutagawiwa hapa. Andũ-inĩ ha Muthingi TV niĩ titagwo Ng'endo wa Njogu. Ng'endo wa Njogu, thengio muno ni undu wa riboti ĩyo, na nĩ ũgũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ga kerĩ ga gũikĩria ndũgetĩkĩre gũthira mĩtambo nĩ amu tũracokereria na riboti makĩria. Gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Nako kaguru karime gatihana karibu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia
nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo. Nĩ tũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri, tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthũngũ, yandĩkĩtwo kĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ Cece TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake ti kĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma ti kĩhĩ. Kĩo niĩ Njeri wa Mwangi rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera marĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nĩtwacokereria na no tũthiĩte wega, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ marĩa marĩ kuo thĩinĩ rĩa arĩko ya mohoro arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra na makĩria na njĩra nene andũ arĩa makoragwo makĩruta muoyo kumana na mathĩna matiganĩte harĩ hamwe na mameciria. Rĩu kanitha wa AI kana kanitha basi nĩ manyitanĩte itemi maheana ũrigitani wa ũrĩa ũkoretwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ ya tiganĩte. Rogers Omunya na ũrĩa nĩ mũrigitani wa meciria nĩ atarĩirie atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩingĩrire bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩmwe gĩa kĩũndũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio na meciria rĩu gwakĩte kana akĩũria Akenya metĩkĩre gũkorwo makĩheana riboti hĩndĩ ĩrĩa makorwo marĩ na meciria maingĩ, kuona atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũndũ ũrĩa wĩkaine ta depression na makĩria hakinya handũ rĩu mũndũ kana mwĩkũĩrwo agacũngĩrĩrio nĩ gũkorwo akĩruta muoyo. Ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu swala la afya ya kiakili. Tunajua kwamba idadi ya watu wanaojinyonga ni kubwa sana na especially kwa upande wa wanaume. Na nasi kama kanisa tumeamua kujiunga na serikali kuzungumza na watu wetu. Tuwazungumzie wanaume na wanawake kwamba yale masuala yanayosababisha kujinyonga Kujitoa uhai sio, ndio maana tunafanya campaign hii. Mmoja ajue kwamba kujiua au kujitoa uhai sio suluhisho. Na kulingana na vile ambavyo takwimu zinasema kwamba wanaume wanaathirika kwa wanawake, na tena pia vijana pia wanaathirika sana kuliko wanawake, kuliko wazee au watoto. Lakini si kwamba hao watu wengine hawaathiriki, lakini wote pia wanaathirika. Na ni muhimu kila mmoja wetu aelewe kwamba katika maisha, katika vile tunaishi kila siku, kuna changamoto za maisha. Suicide imekuwa challenge sana katika nchi yetu. Imeonekana kuwa Kenya tuko namba 4, na tumeona sana vijana wadogo wameanza kuonekana kuwa na depression na ilikuwa kitambo. Haya, tuthiru na mbere na ciĩko cia aciari gũkorwo magĩteanĩrio na makĩria nĩ ciana ciao hĩndĩ yao ya ũkũrũ nĩ ithiĩte na mbere na kuonekana ta ciongererekete mwena kana kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ ndeto
Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa social development county-inĩ ĩno na ũrĩa ũĩkaine ta aciari aingĩ nĩ makoretwo mateanĩirio na njĩra nene harĩtio hĩndĩ ya ũheani wa irio ro hamwe na indo ingĩ itiganĩte iria ikũmateithĩrĩria harĩ gũtwarithia mĩtũrĩre yao ya mbere. Rĩtana rĩgĩtio kana rĩgĩkio kũrĩ ciana makĩrwo metĩkĩre gũkorwo makĩrira aciari ao nginyanagia mahinda-inĩ mao ma ũkũrũ. Mũciĩ wa andũ akũrũ wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhonokia aciari arĩa matiganagĩrio nĩ ciana ciao na kũmehereria mĩtangĩko. No kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gender kaunti-inĩ ya Kirinyaga Lucy Kilimo, namba ya aciari arĩa matiganagĩrio nĩ yambatĩrĩte. Namba ya aciari atiganĩrua ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩkia kwaria na families na gũkiriĩta awareness nginyagia makanithari andũ nĩ mareyumĩria makavota gũsupport aciari, lakini kana Kirinyaga nĩ igũrũ nĩkĩo gĩtũmĩte nginyagia the model center Kirinyaga county. Thirikari ya recognize kwĩna negligence aciari nĩ kwambĩrĩrio program ya Inua Jamii na tariũ ũguo that program nĩ ĩrenderea ya kũregister wa mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70. Haya, rĩu tũgũthũke kũrĩ iharo-inĩ na kuo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũgĩbarĩta cira ũrĩa wagũmĩire mũtwarithia wa ngari wĩgatũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ngari cia mahinya cia Safari Rally na ũrĩa ũĩkaine ta Maxine athitangĩirwo gũkorwo na kũrĩa rĩu kwĩrĩkanĩte atĩ no mũhaka cira thikĩrĩrio itemi-inĩ rĩa gũkorwo gĩtuithanio Asad kan akorirwo akĩhurũka mwaka mũhĩtũku na nĩ thutha wake gũkorwo na nguraro mwĩrĩ-inĩ wake. I didn't know him. I was told who he was. Yes, I did not know him. Like I said, I don't follow rally that much. So did you get out of your house? No, I was on my balcony window. Okay. My balcony, porch, at the very front of my balcony. Yes? Yeah. So what happened? But by that time, when I came back, somebody had gotten a silver blanket and they covered him up and they loaded him into the vehicle. So you didn't manage to lend them your blankets? No, I didn't. They didn't need it at that point. Yes. And then they drove off, and then that's actually now when I went and opened my door, and there was a lot of blood right on my doorstep. My cousin had actually arrived, so he came up to my apartment, and I was packing a bag because I did not want to stay there. Okay. So before I let you pack your bags and do all that thing, so were you able to see the vehicle where this Asad was put? Yes, it was, I believe, a black Nissan, and it was not, I think it was a black Nissan, a Caravan, a CUV, those, and it was put in the back of the car. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbĩtĩka cia Carabao rĩu nĩ irĩkĩtio kana nĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩingĩra thikũ ya kerĩ na kũrĩa maũndũ megũkorwo makĩhana ta timu ya Fulham megũkorwo magĩtũngana na timu ya Norwich gũkũ nao Lincoln City makorwo makĩrora na timu ya West Ham United. Liverpool nao marorane na timu ya Leicester City gũkũ nao timu ya Newcastle magucanie na timu ya Manchester City. Aston Villa megũkorwo makĩrora na Everton. Blackburn Rovers makorwo makĩrora na timu ya Cardiff. Bournemouth mekorana na timu ya Stoke City gũkũ nao Brentford makorwo makĩigana igũrũ na timu ya Arsenal. Chelsea megũkorwo rĩu nao magĩtũngana na timu ya Brighton. Haya,
macio nimo marikuo thiini iria irikuo ya mohoro mwiroreri wa Muthingi TV gatho cia mwanya ni gutigirira ati no watucagura tukumenyithio ta uria bururi wa Kenya uragithie na mbere na kwiriuga. Sam Kungu, mundu gwitwo ti Ben Mwangi, Jeff Blue, mundu gwitwo ti Ann, mundu gwitwo Karostas, mundu gwitwo Pablo Moja, gatagati ka andu aingi aria magiko magikinyaniria mutamburuko uyu wa muthenya wa umuthi gatho cia mwanya ni gutigirira ati ni mwaro mamarira hamwe na ithui ni uti undu ungi guongerera kana kurutaruta amwe tugacemania nawe muthenya wa rucio wona Ngai agitukinyaniria ngithi na mbere na kumenyithia utauria bururi wa Kenya uragithie na mbere na ukiriuga na makiria kuma ituri ciothe na makiria kaunti ciothe 47 ni tunyitĩtie muthiori gutigirira ati no wamukira mohoro mathuthuria na makuhokekana no itho acio no turatamba. Mundu ugwitwo ti Ian na kiuma muhori wako bisha muthenya wa umuthi nake mundu gwitwo Mwangi Paris akiuma director wako Aizo akiuma thutha wa gitagwo kendangana kindu gwitagwo graphics riri nake mundu uikaine ta Wambui wa Jau akiuma muhaririria wakwa wa mohoro ma muthenya wa rucio kana muthenya wa umuthi rucio no ugakwo wikarire giti giki wona cihanda wega thamu kwa jana ni cia miaraho mohoro-ini maitu magikunjiro kia mohoro ni hau ni ugukorwo ngikirira gaturumo mohoro maitu Ngai wa moya murathime ni nyuothe mokorwo mukinyitanira hamwe nanie na makiria kuma ngoro yakwa gitinanga kiuga asanteni sana. Guku ni kwa Muthingi TV ni kihumu gia gutherema mahinda mothe tungicemania nawe na unjite Kariuki wa Nduati ni guteka na ni gukorwo ngitika. Ngai njega, shalom.